Thutha wa mutino wa mwaki uria wamundirie biacara kihiri hakuhĩ na gwa Cibũ ũtukũ wa Juma kiumia kĩu kĩrahĩtũkire mwena wa Ruiru, ahũri a biacara rĩu nĩmanjĩtie gwaka werũ ibanda ciao kũrĩa marionjorithagĩria. Sisi wote unaona hapa wana biashara, hakuna mtu akona kitu hata moja. Tumechomewa kila kitu. Tungetaka tu well wishers wale watakuwa tu wana huruma na sisi, watu support. Tusimame tena kwa sababu hatuna namna. Tuko na watoto wako shule, watusaidie tu. Mugwite mutino ũyũ no wamatũngirie hathara itarĩ gĩthimi, amwe aingĩ ao haha niho marereire ciana ciao na niho maroka kwĩmathĩra, no rĩu matigĩtwo mekonotete. Thura mutwara kũrĩa igũrũ ithuĩ mũcokaga gũtũcinĩra kahiga-inĩ karĩa mwatũtigire tũtire twagĩcenja kana mũgĩtũhe wĩra kwa thirikari. Mheshimiwa Ruto, mimi ningekuomba kitu moja, unasema unatupeleka Singapore. Sasa hii Singapore ya kubombolewa vibanda, kuchomewa, kama mimi nimeadhiriwa, viatu zangu zimechomeka. Sisi tunajitegemea, tuko na watoto wanaenda shule, tuko na wengine kama mimi niko na mtoto wako hospitali, dakika hii tunaongea, lakini niko hapa na sina mtu ama nani isipokuwa tu Mungu na wale well wishers Mungu ametutumia hapa. Munene wake Sammy Onyango hamwe na onjoria rĩu makĩũria arĩa matafanirie gĩko gĩkĩ methanwo nao na marihe onjoria aya hathara ĩrĩa mathire. Wameona ni kama sasa wamekuwa above ile mahitaji ambayo walitumwa kwenda kusimamia wananchi. Hii jambo imefanyika hapa, inafaa kuwa na inafaa kuchukuliwa na uzito wa hali ya juu. Hii sio jambo inafaa kusemekana eti kuwa kulichomeka, imeisha, kumejengwa na kesho iwe ni desturi ya kuishi ya kawaida. Hapana. Hapa ni mambo ambayo inafaa tulize ofisi ya DCI washughulikie maneno haya. Sisi tumeadikiza huko, tuko na UB numbers kwa sababu tulichomewa hapa. Sasa tunataka wachukuliwe hatua, wapelekwe kotini na walipie watu fidia pesa ile walichomewa hapa. Thutha ũyũ MCA wa wadi ya biacara Ruiru Kimani wa Nduta ũrĩa ũrarũgamĩrĩire waki wa ibanda icio werũ agĩikio ngono rũcinĩ rwa ũmũthĩ agĩkuruhanio na waki wa ibanda icio mũgarũ wa watho, na kũrĩa rĩu athiĩte na mbere na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Ruiru rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Nĩ mamathaga kwaranĩria na mũmbunge na makamatha kwaranĩria na andũ othe nginya county government nigetha mamenye kĩrĩa kĩratũma meherio nĩkĩ, na ona gũgĩtuĩka no meherio rĩ mangĩbangwo atĩa, tondũ haha niho matũrĩte mamathĩire ũboco wao. Amwe ao mokire haha niĩ Kimani wa Nduta ona itarĩ mũciare. Rĩu kũngĩgĩtuĩka atĩ andũ acio nĩ mekweherio na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto, ũndũ ũcio tũkona ndwagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.